tuli andu a mathira na ni tu uhotekeku wa gukorwo bururi-ini ugutabania mogaruruku ma gigatiba kugerera riendekithia ria Punguza Mzigo ni Ndereti irathie kigiaga na miri gatagati-ini ga atongoria na muingi na amwe a atongoria makiregana na riendekithia riri ni hamwe na Ngavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga uria ureganite na woni wa kunyihia imwe cia iturwa cia utongoria. Kahiga akiuga ati murigo munene uria ugumeire a Kenya ni wa kigina kia muingi kungumio. Ndingenda gu support iyo ya court na ni njui nikio ikiretwo ati nginya MCAs ni makugea na ward fund ngakiuga thiini wa Nyeri county ona tutirabatara tondu already kabatha na MCAs aria angi mena ward fund irina kuri na njira ingi ciageire kurorwo cia ku reduce no ngauga tungiaga gwika kindu gitagwo kurora corruption na ungumania icio nicio iraia mbeca citu gukira wananchi riu acio tuthurite. Riendekithia ria Punguza Mzigo riratongorio ni mutongoria wa kiama kia Third Way Alliance Ekuru Aukot na hamwe na mendekithia mangi maria maheanitwo ni kunyihia ithabu ria ambunge kuuma 419 aria mariho ihinda-ini riri nginyagia 147 no woni wa mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua ni ati icigo cia ubunge igayo makiria niguo kuhotithia atongoria gutungatira muingi. Uga ati no tunini ambunge ati mubunge o mwaka rugamagirira Nyeri hothe utingihotekeka. Mathira eno ndongoragia tayari ni murigo munene muno hari nie twina andu aingi muno na ndigota gukinya matura mothe guku turenda Mathira igayo maita meri, Mathira West na Mathira East tugie na bunge ri nigetha tuhote kurutira andu wira na njira ria yagirire na tuhote gukinya o itura. Muikariri gite kamiti-ini ya ugitiri thiini wa bunge ya bururi Paul Koinange augite ati kuri na bata wa bururi gucenjia gatiba ona gutuika augite riendekithia ria Punguza Mzigo ritikuruhanitie woni wa atongoria matiganite. A Kenya monio uria BBI roiga eno building bridges uria roiga no makamerwo uria kurerwo horo wa katiba referendum no magakwirwo magathie kuvotera kia 2022 ritari tutingitega kuhenio Akenya othe ni mathinikite muno na no mwaka gucenjie na hena bata. Ihinda-ini riu Koinange ni okiriire a minister aria marahura uteti ithenya-ini ria gutungatira muingi akiuga mabatie gutiga wira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.